Gatho cia mwanya mwirori wa Inoro TV na guthii na mbere na kwirora ceceni ya Inoro ngakihoka ati muthenya waku no atindia oro wega juma ngwiraga ni ya magongona riu agikorwo he handu guthiete kamweretho kana hiki ngakihoka ati ni ucokire na ko ni ucokete thuburia yuma riko tengura ona akorwo ti heu twambe tuingire thiini wa menya kihoto giaku tutagukuona wathoro undu mwe na ihoto then twarikia maundu macio mothe riu no urugire andu tugukorwo turi hande kanini kuguo matikuria thainya umuthi tugukorwo tukiariria uhoro wa kindu gitagwo matrimonial property na kimonimoni na gikuyu uguo ni kuga indo cia kihiko na u ni thutha wanyu gutuga message nyingi kuria gwa 22488 ona Facebook page ni ya menya kihoto mukauga kihara twire andu matigana thiini wa kihiko indo ici ciao cigayanagwo na njira iriku na andu ni matunyanite pio makihikania mari na wendo magitigana indo cikorera kuu gatagati thiini wa studio turi na wakiri Steven Bogua oro ndumwe na wakiri Kihara wa Kangethe na aria megukoma magituteithia muno makiria gukorwo tukirunga ndereti iria turi na muthenya wa umuthi ni njitagwo CPM Kihara wa Mwangi na turi na ageni aria matugeneire thiini wa studio muriega kundu guku ni kwega kuria mumire ni kwega asanti sana acio ni ageni aria tukiri na thiini wa studio muthenya wa umuthi no nao mena ciuria ciao na ni megukoma magituturiria na turi thiini wa kanitha wa ACK St Mark's Mukui ucio uri thi kundu gugwitwo Karura ka Nyungu wagigi uikai iguru hau kianda na ni thiini wa ACK Diocese of Mount Kenya South gatho cia mwanya kuria area Dean Grace Muturi na athuria kanitha uyu ni gutwitikiria gukorwo turi guku muthenya wa umuthi wa Steve twambiririe nawe matrimonial property andu maraigwo property kana makaigwa indo cia kihiko tatutaririe ni ndo icio thengi bora Kihara na ni ngwenda gukigeithia mwiroreri witu haria hothe akiri na aria twi na umuthi na andu akuria gwitu itura ria Dagoretti South kora kumageithia muno no kunjirite muthi nginye ngeithi gwi Kihara ndaiguire magigwita wakiri wa Gen Z na turanyitirira mbeu njithi hindi ya rwira uhoro wa kugitira gatiba tondu maundu maya mothe maingi mokaga na wakiri macio na turirikanagia andu ingi moraga ni kwaga umenyo tukiaria uhoro wa matrimonial property andu magiro kumenya ati turari uhoro wa indo cia kihiko kindu giothe giethetwo ni muthuri kana ni mutumia kana ni muthuri na mutumia me thiini wa kihiko muthenya uria mwahikania okorwo ni kihiko kia traditional kumaanisha ni mwakiracia kana mwanjiriria ndereti ya guthii kuhanda ithigi kana mwagithii gwa registrar mwekaire andu mugaga mwathii kwa AG kana mwagikira kanitha kihiko hirira kianjiriria kindu giothe mwa akwaya thiini wa kihiko kiu gitagwo matrimonial property na bata wa kumenya kindu kana ni gia kihiko kana ti gia kihiko giukaga tu hindi iria andu marenda gutigana mutai na bata wa gutigana ati murenda kumenya kana ni gia kihiko ati gia kihiko ni kianyu ngari yo ni yanyu mugunda ni wanyu no hindi iria kihiko tondu andu no aria na andu ni mahitanagia na kirindi kirago kia mire mutha koguo thaingi ni mukinyaga handu na mwena muthuri wetha ni ona mundu muria family muruaga kana ngira muciari koguo na aria mahikanitie thaingi ni makinyaga handu na magagituika ni maratigana at that moment hau niho mwenda kumenya kana igoti rikenda kumenya kana mundu ratuithania horo cia kenda kumenya niki mwenda kugayana na kindu iki muragayana kia kwairwo thiini wa kihiko kana ti gia kihiko tondu hena indo ingi ukorwo wina cio indo ingi ni kugaya wagaire kuma kwi muciari icio citikitha kindu gia kihiko na hena indo ingi wagiukire nacio before uhikite kana uhikanitie niguo ni ngatho wakiri Kihara Garana haha twataririo maundu meri hena indo cia kihiko uguo ni kuga hena property nicio citureta indo na hena kihiko na ni twahutangirio uguo ni kuga mundu utari thiini wa kihiko ndangiuga ari na indo cia kihiko na no gukorwo ni tuikaranagia na mundu gwakwa no tutire twakorwo tu thiini wa kihiko kihiko gitikiriku thiini wa watho giki tugitigana ni tukurani undu wa uhoro wa indo cia kihiko ni hiko muthemba uriku thengi muno Garana na areria kwa a muthenya wa umuthi Ainoro mukiriega hakinya ni uhoro wigie kihiko bururi ni ukoetwo ni kuri na mawatho magitwo ho ma marriages kuria kwina kindu twitaga Marriage Act iria yakirirwo na yuko kuri na ngi bado yetagwo Matrimonial Properties Act
macio mabuku mere nimo matutongoragia hakinya nĩ maũndũ megiĩ ihiko na kĩhiko kĩrĩa gĩtĩkĩre ona mwathiĩte kĩhiko gĩa traditional toguo gwatuĩka nĩ mwathiĩ mwahanda ithĩgĩ nĩ kũkĩte watho ũgatuĩka atĩ ona mwathiĩ kĩu gĩa traditional nĩ mwahanda ithĩgĩ nĩ mwaracia mbũri nĩ ciarehwo he bata mũthiĩ bado mũtware marĩtwa manyu kwĩ registrar wa ihiko ũrĩa wĩtagwo registrar of marriages nigetha kĩhiko kĩu gĩkorwo kĩ recognized na gĩkorwo kĩmenyekana gũkũ Kenya gĩkorwo kĩ registered rĩu arĩa marakiuga atĩ no mũhaka tũgĩke kĩndũ gĩtagwo gũkunga thĩgĩ ngĩrĩ thikũ ici nĩ marahĩngwo tondũ thĩgĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩkĩkungagwo mũthenya tondũ nĩ kũrahinyĩrĩrio mũno atĩ kĩhiko kĩrĩa kĩamana kĩrĩa gĩ legal kĩrĩa gĩ kĩa watho nĩ kĩrĩa kĩandĩke no ti kuga atĩ rĩu we wĩ mũte agĩkorwo nĩ mũikaranĩtie na mũndũ tondũ hena indo iria mũkĩoete na hena maũndũ marĩa mũgĩkĩte mwĩna famĩlĩ mũkũrĩtie mwĩna ciana na andũ nĩ makũĩ wĩ mũtumia wa ng'ania na mũthuri ũrĩa nĩ wa ng'ania koguo gũtirĩ hĩndĩ angĩgĩka atĩa angĩcoka kuga atĩ tondũ kĩhara nĩ auga atĩ no mũhaka kĩandĩkanwo rĩ atĩ rĩu nĩ mwatuĩka mũtihikanĩtie the long ũhoro wothe kana ũhoro ũgĩthiĩ gũtiriha rĩ nĩ kũroragwo kana kwĩna ingredients kana tũndũ tũrĩa tuonanagia kana kĩhiko kĩu nĩ gĩarĩho kana hena ũikaranio wĩho wa andũ erĩ magaikara meta mũthuri na mũtumia na maũndũ macio nĩmo maroragwo nĩ igoti gwakinya nĩ hau na nyingĩ nginya indo ici iria ũngĩkorwo woete ndingĩrĩkĩrĩria indo ici ũngĩkorwo ũgũrĩte mũtarĩ mũrahikania na nĩ mwahikania tuge nĩ wagũrĩte nyũmba na nĩ oka nĩ ikara nĩ mwaikarania nĩ athambagia nĩ contributor nĩ akaga maũndũ maigana ona indo icio cigĩtuĩka bado cigatuĩka matrimonial properties tondũ nĩgetha kĩndũ gĩtuĩke nĩ kĩohikire to mũhaka gĩkorwo atĩ nĩ mbia watũmĩra kũgũra atĩ nĩ ndoka ndanengera mũtumia wakwa mbia thiĩ ũkagũre mũgũnda nĩ ndoka wanengera mũthuri waku thiĩ ũkagũre nyũmba thiĩ ũkagũre kĩndũ kĩna agĩkorwo nĩ watũmĩra mbia to mbia tu cituĩkaga atĩ nĩcio ciatuĩka atĩ mũndũ nĩ aheana kana nĩ aruta ũndũ kana nĩ eka wĩra kwĩ kĩndũ kĩu no gũtuĩke nĩ wagũrire mũgũnda ũcio wĩna ng'ombe mũgũnda ũcio wĩna mbũri mũgũnda ũcio wĩna indo irĩrorwo kwĩna ciana ciĩ kũu na gĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ ciana icio gũcoka arore yona kana mũthuri tondũ thikũ ici nĩ marakĩrora ĩyo no contribution nĩguo ĩyo nĩ ĩtagwo contribution no ĩkĩroragwo haya nĩ ngatho na rĩu wakiri Kĩhara nĩ ahingũra ciũria ona kũrĩ mwĩroreri nyingĩ rĩu nĩ thĩ cigũka tondũ na atumia naiguo nĩo makoragwo kaingĩ mahĩngĩtwo nĩ ũhoro nĩ maigue kana nĩ mekaga contribution thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wakiri Mbũguo ũkũhota atĩa gũ separate between indo ciaku we mwene wĩ kĩũmbe ta Kĩhara na indo citũ na mũtumia indo cia kĩhiko harĩ na indo ciakwa harĩ na indo ciake iria rĩngĩ okĩte nacio kana iria agũrĩte akiuga gĩkĩ ndagũra no nĩ gĩakwa hatirĩ handũ kĩrahucikana na ithuĩ na iria twagũra cirĩ citũ cirĩ indo cia kĩhiko ndũrĩa mũragĩrwo kũmenya nĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩgũrĩtwo wetha ngũrĩte na mbia ciakwa ndĩ iki atĩ ngathiĩ wĩra ngokĩra ngathiĩ wĩra mũtumia ikaraga nyũmba ngathi ngagũraga plot na hau Juja ngathi ngagũraga plot hau haha Gabete as long as kĩgũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩho ĩyo nĩ matrimonial property tondũ nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokĩra rũcinĩ ngekĩra gacati gatheru na ngohaga tai hena mũndũ ũkahũrire hena mũndũ ũkahũrire bathi hena mũndũ ũrugire cai ndaũnyua ndarĩa kamũgate kana kagwaci rĩu kwoguo ĩraringa andũ hena mũndũ ũragũ support nĩkĩo ĩragwo ona ĩkorwo kĩrĩ kĩu nĩ kũgaya wagaire kuma kwĩ mũciari waku we wĩ ta mũthuri kana mũtumia if nĩwaheo gaploti nĩ mũciari waku and then mũthuri waku nĩ augaga ploti kau tondũ ke handũ tũngĩaka gatukaĩ mwathiĩ mwa develop automatically ona kiuma gĩaku mwenyewe rĩu nĩ gĩacenjia gĩatuĩka gĩa kĩhiko tondũ rĩu partner yaku nake nĩ oka nenja co-invest koguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ-understand atĩ as long as your partner hena investment aramake whether nĩ monetary ũguo wakiri Kĩhara kang'etheuga kana nĩ non monetary atĩ nĩ aragũ support na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ya mbeca kĩrĩ kĩu automatic gĩa form gĩa kĩhiko no ĩkorwo nĩ kũgaya wagaya na hatirĩ na development mũreka thĩinĩ wa property ĩyo then nĩ kũringa andũ ta ĩyo nĩ part yaku kana nĩ kĩheo ũkĩhetwo nĩ mũndũ nĩ wagĩthiĩ kanitha-inĩ ũrarĩ mũhunjia kanitha nĩ ona nĩ kũgũrĩra gakari kamenya kau nĩ gaku nĩ waheo ta kĩheo no rĩu
gagituika ni hena contribution mutumia waku arakimeka te o maguta wa mwini aragutumira agawikira service na ingi akwira ekethi gakari gagithambio riu menye contribution yake gakari ni gakana ajia kuingira na hindi igoti ni repronounce muno thini wa masira maingi na reka make decisions ya ku determine contribution ino iroka na njire tondu ngina hena athuri matakoretwo magithie wira wakora mutumia ni urathie wira koguo to mutumia uta contribute ga kimbeca mago kumenya ona hena athuri angi thiku ici marakorwo me mucie na mutumia akone urathie wira na ni bururi ugikura mundu ni moka maingi muno ndora tuonire ngina haha metagwo itura riri ari ruta mwena wa Kawangware na ilikuwa ina mutumia weragwo ati ngani ahikire ringi na agikirwo ati mundu uyu nake menake matihikanitie nikio urakora wakirinde kumentionaga akauga ati uhoro wa ku establish ni murari thiini wa kihiko kihiko kiu mwena kio ni kihiko kirari organized ni watho whether ni traditional kana ni civil kana ni gia githiramu kana ni gia kihindi tondu akorwo hati na kihiko then atina matrimonial hatire matimo rugamira hau ni tugucoka hau wakiri twambe tuikirie nigetha tuke turore mundu atuwego ni mutumia wa mundu naki nigetha tuike separation iyo ya mundu muhiku na mundu tuguthukuma nake miaka 10 tugacoka tuthii goti-ini ucio erwo ari girlfriend atire handu mwahikanitie ni turonirie uguo ciro ari kuria Meru mundu akirwo ni girlfriend ya mundu for 24 years tuikirie hanini tugicokereria tuthie na Benard turaeria horo wa indo cia kihiko.